Agwo. Tukwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mwiroreri itikira tu kwa mukire hwaini wa muthenya wa muthi kuga ni gwikana kiraniro kana kireko ni thire niguo mwikuyugaga riu ithue turenda kuriha thire muthenya wa muthi uria tukwiraga ati wana waturia kiuria giaku haria twaremererwo mathaa matutiriria githithi ni tugucoka ningi tucoke nigetha tuhote gwika atiriri gucokeria kiuria giaku so umuthi ciuria koretwo ciothe gituria cigemaine no horo igi murimu wa ngothi twina Dr. Gishina no amuona thini wa studio ni ucio na nigetha twote gucokia ciuria icio na makiria moguo no tugukorwo nginya ningi tugikuririkania kuria ungimuruta andu ingi ni ndironia mukinjuria namba cia kera ndirahotire ndirashia namba cia ndagitari na ijo ni makwaririe na hita ringi nigetha tukiote guthi na mbere hwaini wa muthi karibu tugeithie sana murega atwiroreri it's my pressure gukorwo ndi haha yes niguo tucokanirie yes good na ku mamukagira tafarira tere wa cemania nao so far ni jamanagia na andu aingi muno na ni makoro makenete muno tondu wa mbere Wambui ni rutaga wira mwega muno na Inooro station ni maguthikagiriria and not only on matter skin ona maundu maria mangi na muno riu horo wa ngothi twacoka ri kuri andu aingi magereire maundu maritu muno nundu wa ngothi na ngothi no mene thina uria wonekaga and ni nyonete andu magiuka ngana makanjerigia mundu ni kurira ararira ni thina maria agereire so what you are doing nguga no Ngai angigwika wega na station ino ya Inooro. One thing I've discovered Dr. Gishina is self-esteem ya ladies aigi ni shoketio na thi muno ni undu wa skin issues. For sure that's how they detekania nawe no menya ngothi thina ri acho tuga mirimu ya ngothi iko no muritu makiria ona gukira mirimu ino ingi andu makona wa shukari wa hypertension wa asthma and what have you tondu ngothi ni kiroronekana and andu ni very opinionated guoko horo wa ngothi kwa gikorwo ngothi yaku ni njuru na mwiri ucio ungi wothe ukorwo kwi mwega andu ingi ni mathiaga thi muno it does affect them a lot and especially the face especially the face parts iria ladies tuonekanaga ta haha kuria mundu monekana by the way it's not only for women ona athuri ona ni magera the same thing no go horo wa relationships men are very physical physical beings nikira tuonaga acho kile tu ushageria muno nikira tuona macio mangi mokaga thutha-ini koguo ngikorwo na kameni ni gu turn off so many men away from you and that's the reality that ugo niguo muturire uhuana koguo ngothi issues with skin ni issues cinorito munene muno and rimwe njire muthikiriria ona ithio tugithoreka ni cikorwo ciina urito muno undu ungi reke kandu gage observate andu ingi manyitana bagana manyitari ni menda kwandika ka message ndagitari gwika atia ngunywa dawa iriku gwika atia muririkane murimu wa ngothi wa Wambui no ta murimu uria ungi ta wina thina wa ngoro ndingikorwo na thina wa ngoro kana wa pressure nguria Wambui uguthondeka atia ndagitari niguo mekaga boka ha makauga to ndina thina wa ngoro ri nyua ABCD acha no lazima uthie kwi ndagitari one the same ciuria nyingi njuragio makiria ungiona thimu yakwa ngunywa dawa iriku ndina tuge wa vitiligo nguhuthira dawa iriku ndina pimples kana ndina rash mwiri-ini ndungimenya no ta mirimu iri ingi na ni wega muno muthikiriria amenye uguo niguo hindi ora onororia kiuria ri
ndiũĩ no ũthiĩ wone ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe wa ngothi nĩ egwĩka atĩa nĩ egũgũteithĩrĩria. Yes. Good. Na ndagĩtarĩ a ngothi mũtirĩ oneki. Yes. That's another thing I've discovered. Ũhoro wa thimũ. Ndagĩtarĩ a thimũ. Wauga ndagĩtarĩ? A ngothi. Agothi ni anyinyi. Yes. Agothi dermatologist. Kaingĩ. The beauty kũrĩa aingĩ maratrainwo nĩ thirikari, kũrĩa aingĩ matarĩ not doctors themselves, even clinic officer kũrĩa mathomete magathoma ũhoro wa ngothi. So people are still there. Marĩ okuo, madagĩtarĩ marĩ okuo. Na nĩ ndĩronire the Association of Vitiligo and people with different skin conditions nĩ mararĩ na summit. Yes, actually kũrarĩ na mũthenya wao warĩ mweri 25th wa mweri ũyũ tũrahĩtũkire. No matihotire celebrate mũthenya ũcio. Maũtĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gwakĩhuanaga bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ya so kwĩna organization na to ya vitiligo, ona ya albinism ĩrĩ okuo, eczema ĩkuo, andũ arĩa mathiginaga mũno ĩrĩ okuo, psoriasis ĩkuo. So different conditions cia ngothi ũngĩgeria kũgeria kurora kana nĩ kũrĩ association wahota kũmĩona handũ. And wega wa association icio nĩ citeithagia andũ ku work together. Yes. At least nĩ ũkũgĩa na handũ andũ makahota kũmũhe information yakĩte atĩa yagĩrĩire. Na some of them nĩ mateithagia andũ kũgĩa na na ndawa iria ciagĩrĩire. Okay. Yes. Thank you so much. So, twambĩrĩrie harĩ ciũria ndagĩtarĩ tũgũthiĩ marathon ya na ihenya nĩ tondũ ndĩramenya kĩũria kĩmwe kĩũrio haha hitarĩngĩ na korwo ndũkũrĩtie nĩ gĩgũgũteithĩrĩria nĩgetha ũteithĩke na anja. So, hi doc, naitwa Christine kutoka Kiserian. Mtoto wangu amejaa rashes mwili na sometimes hutoka ngozi uso, and then mimi nimejaa pimples uso pia na natoka ngozi. Shida inaweza kuwa nini? Macio nĩ mathĩna merĩ. He mũndũ mũgima rĩ angĩkorwo nĩ pimples rĩ onokorwo nĩ harĩ two other maũndũ mangĩ mangĩũka marehe ũhoro wa pimples ngothi rĩ no ĩrĩa common mũno nĩ ũhoro wa acne kana pimples he mũndũ ũcio mũgima. No nĩ harĩ mathĩna mangĩ haingĩ twĩtaga rosacea, nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ mangĩrehe ũhoro wa wa pimples ũthiũ. Kana gaka kanini rĩ again he twana 10 nĩ tuge twana tũna he 10 rĩ mena rashes rĩ aingĩ mokaga nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩtaga eczema. Ĩyo nĩ allergy ĩrĩa yũkaga ndĩmenyihagia mũno ngauga nĩ allergy ĩno yũkaga ĩgĩkaga atĩa ĩgĩthiraga. Weka kaũndũ kana ĩgacoka, warĩa kanyamũ kana ũkona nĩ yacoka. So mwana most likely ena thĩna wa eczema, nyina most likely ena thĩna wa acne kana pimples. Yes. Okay. Haya, Wambo, sasa tafadhali guzieni kiasi kuhusu skin cancer. Inatokanga wapi na mtu anaweza jizuia aje? Ni wega. Wega wa skin cancer at the moment tuti na andũ aingĩ mena thĩna wa skin cancer. Twĩna mĩthemba ĩna kwĩndĩ twarĩtie haha hanjikarĩte. There are about 4-5 skin cancers. Wega he ngothi itũ rĩ and andũ mekwenda maji appreciate ũirũ tũkoragwo naguo rĩ nĩ mwega mũno na ndĩrĩ o mũirũ tondũ nĩ tũkoragwo na rĩrĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo melanocytes. Icio nĩ cells cia cirehaga ũirũ ngothi-inĩ itũ. They protect us from most of the skin cancers. Nĩ citu protect kuma he cancer nyingĩ. Yes. Ũngĩthiĩ gwa thũngũ rĩ na no tũgĩcemanagia nao rĩ nĩ marĩ cancers nyingĩ mũno cia ngothi cigwĩtwo melanoma, basal cell carcinoma, haingĩ cigwĩtwo squamous, kwĩna ingĩ cigwĩtwo Kaposi. Rĩu na icio rĩ by God's grace they are not very common in our setup. Melanoma nĩ nyinyi mũno. Yes. Koguo ciĩkuo, cancers ciĩkuo. No rĩu rekejeria na njĩra nguhĩ rĩu ũhoro wa melanoma rĩ ũngĩkorwo na mama na yaje ko misbehave. Nona mama the black spots. Yes. Yaje ko misbehave. Ege na enenehe kana yaje gũcenjia rangi kana yaje gwĩthũa kana yaje karonda yo no ĩcirie ũhoro wa cancer. Andũ arĩa makoragwo na thĩna ta wa albinism kana ũkorwo na kĩronda kĩa ndĩra. Nĩ kana kĩronda kĩa ndĩra kĩu mũndũ no agĩe na cancer ya squamous. Andũ angĩ magĩa na thĩna he tũthĩna tũngĩ skin conditions
marito na ndagweta hatirĩ na thĩna tondũ ngothi ndĩraruta wĩra mwega onao nĩ magĩaga cancer. Tukiuga andũ a albinism nĩ magĩaga cancer. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa immunosuppression, mwĩrĩ waku ũkorwo ũtarĩ na hinya, nyingĩ HIV, nyingĩ gwĩ cancer mũndũ angĩka atĩa? Angĩgĩa. So kwĩgirĩrĩria kuma cancers, one, sun protection. Ũngĩkorwo wĩna pre-existing condition ta icio ndagweta ta HIV, nĩ wega kũroragwo. Andũ a albinism nĩ wega kũroragwo. Kĩronda kĩa ndĩra kĩthiĩ gĩkarorwo. Those are very very key issues. Now kĩndũ ndariganĩrwo na kĩndũ gĩa bata mũno, nĩwona batata ciĩtagwo warts. Ciĩtagwo warts. Iria ciũkaga in the private parts. Icio nĩ ũgwati tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mena cancer in those areas. Koguo it's very very important. Ũngĩkorwo na warts, ũkorwo wĩna wĩimbe harĩ in the private parts, na gũkũ mbere ngana kũrĩa thutha, ndũgakire oro ũguo, no ĩrehe cancer. So that's how you can prevent against cancer ici ingĩ. Na wa mũico ũngĩkorwo wĩna wĩimbe o wothe kana any growth ngothi-inĩ yaku, ndũhanyũke ũkone ndagĩtarĩ wa ngothi nĩguo ĩmenyeke nĩkĩ. Tigwo tũmaga bica, tigwo tũmaga bica wĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ dermatologist. Tarũ mũkĩbatara kũmenya mathĩna ma ngothi nĩ tũkoraga rĩmwe tũrerwo ultrasound, x-rays, MRIs, inyuĩ mũthimaga atĩa? Weka wa ngothi-rĩ, na arwaru nĩguo mamenye-rĩ, ngothi ndĩhuana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ngothi nĩ so special and is so specific and juga mĩrimũ hakuhĩ 9 he 10-rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthimwo. Wambui ti ũke gwakwa atĩ njuge athiĩ ũrutwo thakame ũgekwo atĩa, ũcio nĩ wĩra wa tũhũ, ndĩgũteithia atĩa. Wona wĩ ndagĩtarĩ wĩna experience nĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũhare wĩnaguo, nĩ gũkwĩra nĩ ĩno ĩhuana ta ĩna thĩna ũtarĩ mwega no tuĩke kĩ kababs. Koguo test ĩrĩa ya bata mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo biopsy. Biopsy nĩ kũruta kanyama kanini gagathiĩ gageka atĩa, gagathimwo. No rĩu thakame na macio mangĩ mothe matirĩ ũteithio mekaga kwanja harĩ ndagĩtarĩ. Yes, kũrĩ mathibitarĩ maitũ nĩwamenya andũ nĩ mendire rĩngĩ kwa ndanduka kĩbiacara-inĩ, but for a good dermatologist all those things are not necessary. Kũruta sample harĩa hena gathĩna, very very important. Yes, hatirĩ kĩndũ gĩngĩ ũkwenda na maitho maku. Yes. Thank you, Daktari. Hi Wambo, please ask Daktari, my skin and especially the face has been normal for over 28 years since I started swimming. Uso yangu imekuwa ikitoka ngozi and it's painful mostly around my nose. What could be the reason and what can I do to solve this? Yes. Maybe tondũ nĩagweta ũhoro wa swimming ĩrĩ. Could it be the issue? Could the issue be chlorine? Chlorine is irritant. Maine, and most likely that could be the cause. And could have na irritation because of use of different things. No hũthĩre thabuni ĩtuĩke irritant. Chlorine yo nĩgũtuĩka irritant. And whatever happens, it burns the skin. Kwĩ maguta andũ mehakaga na magacina ngothi. All those are contact. Indo iria ũroka nacio contact cikarehe kĩ thĩna. And what she can do, nona ta thabai, thabai onaguo no rehe thĩna. So what she can do before she goes for swimming, ehake a very good layer ta ya maguta marĩa solid. Nona maguta marĩa solid, wanjĩrĩria ndikanagweta maguta marĩa solid nĩ mega biũ atanaingĩra maĩ. A good layer. Na ndĩ na enjoy gũswim gwake. Arafu arĩkia gũswim rĩ, ndathiĩ rinse na maĩ ingĩoro wega, arafu akĩhake tũmaguta twake. Tondũ ũcio swimming pools imwe ti theru. Of course, hygiene is sometimes wanting. Yeah, but icio rĩu cioka mũno na tũmahuha. Nĩmenyaga ciana ciahinga cukuru hĩndĩ ya holidays, icio nĩcio njemanagia nacio mũno. Twana swimming pool, hygiene, poor hygiene, tũmahuha. And speaking of ihuha ndarika na mwana kwena kahuha kanini haha, so nĩkĩ kĩrehaga mahuha by the way? Mahuha rĩ, again, mũno kũrĩ andũ arĩa makorwo me predisposed. Rĩu predisposed nĩ kĩna gĩkũyũ. Nĩ mehatĩka-inĩ mũno kana me ũgwati-inĩ mũnene. One, twana tũnini under 5. Andũ akũrũ over 70. Nũkinyĩtie hau ndigua nũkinyĩtie. Andũ akũrũ. Number 2, kwĩna andũ arĩa mena thĩna wa ngothi. Andũ makorwo na eczema rĩ, na twana tũingĩ twĩna eczema rĩ, nĩ magĩa na
na boils or any other skin condition ogeti here no do ajera the injury or ne ko yana ki ne ko yana boils but eczema, remember eczema and boils they take advantage eczema ogira gothi ne hari mwanya atakatika cells in the body there are gaps in between the cells na germs tu ina cio mere no itu ona ka guciarwo ina germs icio the bacteria virus fungi and what have you so bacteria cia take advantage on a bacteria cio njuru ni tukona cio around the nostrils around manioro hari ingina ha thutha wa mato angikorwo wina break of the skin on the skin ugu ni gucitonyaga na boil igoka yes of course any form of more than immunity again you can also get boils and cancers, HIV, diabetes also they get those skin infections boils issue yes. Thank you daktari. Haya ni kahinda ga guthi break no tuna ciuria kihiri ni ucio ni tuna pages adio kana ni ciuria rika no tukucoki haria tukuhotana turamenya ati tondu ciuria ni ciuria tu cihanaine koguo ndiramenya kiuria kimwe gia coki hiu na tarigi ni roretie similar ndukwaga tip ona kana undu tu ya guteithia ukorogita ukathina wako ni uriku. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Atia, ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wairimũ. Nĩkuoga nĩũrageria kwesike. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
we tayari gwikorea wothe ngukwira wiki direct ni gwikorea wothe wenda ugatuka over excited no kinya korwo ni ubito toro na shira nduramumakia. Happy birthday my love, happy birthday. Kamudo e wanape agashokie kadi wa mugurire. Gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ. Dr. Gĩchina nĩ dermatologist, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ specialist ona kana nĩ mũtaaramu ũthomeire specifically kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte ya ngothi. Nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ gũkũ nĩwe our resident dermatologist na nĩ tũkenaga nĩ tondũ nĩ tũtaraga na agatũthomithia. So hwaĩ-inĩ tũracokia kĩũria gĩaku na nĩ kĩrĩa ũtũmaga kũgera 22488 nĩ tuoete nginya cia Facebook, social media tugakorwo tukicombine getha tũgũcokerie. So doctor, tuena kĩũria 51. Hai Wambo, mimi ukuwa na skin disease specific kwa uso na shingo na ndio zinatokea na nikimeza dawa zinaisha, but after some time zinarudi back na nimekuwa na hiyo shida since 2021. Nimeenda hosi but same ni hiyo dawa napewa. He mathina maingĩ mangĩũka ũthiũ and one of them na ngwĩciria rauga-rĩ nĩwona pimple no ciũke ũguo no ciũka mathutho no kũrĩa ingĩ ciũka nyingĩ tarĩ mahũa ũthiũ tũnini tũmahũa tũnini na nguga no korwo nĩyo yagĩaga nayo. Kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa rĩrĩ nyamũ ciĩtagwo nona yeast infection, yes. Yeah, kũrĩ atumia makoragwo na thĩna ũcio nĩ ũramamenya. Yes. But the same nĩ hapenaga gwĩ twana tũingĩ andũ miaka 10 ya mbere kana ya kerĩ kana ya gatatũ na miaka kana the first decade, second and third na rĩngĩ na fourth the same yeast cells irĩ koja kũrĩ andũ mena ngothi oily ina maguta muno kana andũ mathiginaga muno nacio yeast icio no ciĩkaga atĩa no citheũkaga muno on the skin na makagĩa na rashes tu ũguo na hĩndĩ kwĩna ũrugarĩ tuga nĩ seasonal and maybe ĩyo nĩguo thĩna ũcio naguo andũ a Mombatha makoragwo naguo mũingĩ mũno andũ a gũkũ Nyanza region kũrĩa kwĩ ũrugarĩ na humidity na andũ a North Eastern it's very common. Yes, it's yeast overgrowth. So we say it's seasonal. So you just manage it and mũndũ akaenda na mũtũrĩre wake. Yes, yoga advantage no no tukuga boys icioga advantage now yeast yoga advantage no wake wa moistness ukorwo na we ucio kana uhoro wa gukorwo wina maguta maingĩ ngothi-inĩ and they do the same. Okay. Yes. Thank you doc. So tuena kĩũria kĩngĩ Wambo na daktari, I'm burning in between toes legs, nifanye aje? Ruth 76 years akorwo ndagĩtarĩ Gĩchina ndĩrahĩtia arari ũhoro wa kuho hihi no ikorwo nĩ kuho ũcio nĩ ũmwe icio nĩ very common. Yes. And especially andũ arĩa marakũra especially nyingĩ andũ magĩkorwo rĩngĩ na tũthĩna tũngĩ twa mwĩrĩ ta cukari na indo ta icio ũguo nĩ twarĩ ũhoro wa hygiene hĩndĩ tũikarĩte haha ũguo kĩndũ gĩkĩ gĩtũma andũ maikare ũguo rĩ no rĩu kana mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩ mũhare no ũke ũguo gwĩthũa mũno twara na kũrĩa gũngĩ kĩndũ gĩkĩ rĩu ndinamenya kana nĩ kuhu rĩu no cioka mũndũ nĩ atũkaga ĩtiguo gwĩthũa rĩ no gũke by the way nĩ ũhoro nyingĩ wa eczema eczema yũkaga twara-inĩ tũguo ko nĩ tũmĩrimũ tũingĩ tũngĩciria ũhoro wa tũkaga ũguo then kaũndũ gangĩ 76 years rĩ no akorwo ena cukari no akorwo na hypertension nicio nĩ njega mũno kũrora ona cio no citũme kũigua kĩhĩa kũrĩa njara-inĩ nĩ ũndũ wa those two effects nĩ affectaga mĩkiha ya thakame and ũkagĩa kau ũguo koguo at 76 years nĩ wega one physician na ningĩ no wega one dermatologist nĩ ũhoro wa bata mũno nĩguo kũmenyeka nĩ tũndũ tũingĩ kũmenyeke what is what amenyeke nĩ kiki. Wow, thank you. Naitwa Karo kutoka Mucha nina stain shingoni na hata nikipaka dawa haziishi, please help me.
Atena dwi? Stains. Hyperpigmentation ngwende yarauga. Ati ta birthmark agushira tukicira ndida kuoneka birthmark gora unako. Yeah. It's very failed ogemiona ke haraihu but ni ukakoraga. Wakona. Yes. When we come to tuoka he maundu ma hyperpigmentation na mone maigi. So this is also hyperpigmentation. Hyperpigmentation. Ni maigi. Ti birthmark. Your birthmark no is part of hyperpigmentation. She get hyperpigmentation. He mama ndu na maciara nayo. Na irehe mundu akorwa aiririire oguo. Ungikona riu taka eczema kari ogana ine skin disease gana wahire ri because no kuya na hyperpigmentation na they affected. He mathina mangi riu mirimu mingi inflammation ya ngothi ona umuthi gwene nyoneta 1 or 2 people ukagia na inflammation ngothi karehe wiru wanyita he thina witagwa acanthosis nigricans gutire ritwa ria gikuyu by the way. Yeah, those are many conditions there are many conditions shigerehe ki hyperpigmentation. Hyperpigmentation ni kuirira gukira kawaida. Yes, so the best option for this lady niathi one dagitari again a dermatologist amenye gutuania amenye ni uriku is this a birthmark according to birthmark there is nothing much you can do about it agikorwo ni acanthosis nigricans ni njega nä tå gå kwä ra what we are supposed to do he ndawa å ngä hå thä ra angäkorwo nä nyingä o yothe ĩna kä ĩna treatment må ndå angä kore. Okay. So agũbatara nĩ ndagĩtarĩ so tũkĩrĩkia ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra kũrĩa tũngĩmũkora. My arms are full of spots that are slightly lighter than my skin and shining light. What are the problems? Wĩna mĩaka igana? Ndanauga no moko makerũga mena sports iria cikoragwo cirĩ njererũ makĩria gũkĩra ngothi yake. Then rĩu tuoma hyperpigmentation tuoka rĩu tu hypopigmentation macio nĩ maũndũ merĩ hyper kana hypo ĩno nĩ hypopigmentation vitiligo nĩ ĩmwe very common. He thĩna ũngĩ ũkaga ore tũrakũra by the way ona itanoka ũcio rĩ na harĩ germs tũ affectaga na ngothi ĩgatuĩka lighter than the rest. Ũkeruha spots imwe ũkeruha gũkĩra other parts. Ona ũrĩa nguaga tũguaga macigira ma maroko ũrĩa gũtũrĩtie harĩa mbere rĩ onaguo no ũrehe white spots on the body especially on the arms. Nĩ harĩ rĩu thĩna ũngĩ tũgĩkũra ũrĩa njuĩrĩ ĩtuĩkaga no ũrĩa njuĩrĩ ĩtuĩkaga white ona mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũgĩtuĩkaga kĩ white spots. Actually most people by the time marakinya mĩaka 40 na gũthiĩ na igũrũ ũngĩrora ona magũrũ maku no wendo kinyĩte hau ndirona maku ta marĩ no warora nĩ ũkuona andũ aingĩ mena kĩ tũ spots twa white na tũcainaga. Majority nĩ just a part of the aging process tondũ cells sometimes our cells die off and they are not ciotaga gwĩka atĩa gũcoka o ũrĩa tũrakũra. Yes, kuma miaka 30 tukorwo turorete kuma ona 30 kuma 20 something gũthiĩ na kũu rongori you are not as young as you are so mwĩrĩ ndũhotaga gwĩcokia ta ũrĩa wecokagio wĩka kamũndũ kanini. Yes, that is the reality of life. Okay. Yes. What causes growths like pimple and how do we cure them? Growths like pimple gana nĩ tuge pimple the pimple ũcio arari ũhoro wa acne. Now pimples by the way nĩ cia mĩthemba mĩingĩ by the way period aca na tiga rĩu ũrĩa acne pimples nĩ cia mĩena mĩingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ eczema no ĩkũrehere pimples acne no ĩkũrehere pimples ĩkũrehe pimples na mathĩna mangĩ maingĩ mangĩrehe pimples rĩu ĩkũdepend na nĩ pimple ĩrĩkũ nginya gwĩ twana tũnini no tũgĩaga pimples. Viral infection no cirehe pimples. Fungal infection no cirehe pimples. Koguo pimple no ũimbe. You know, a pimple is just a kanyamũ keyoete kuma ngothi-inĩ elevation from the skin kwa arĩa mara understand gĩthũngũ that is a pimple. Kĩndũ kĩrayoga igũrũ that is a pimple. Na tugaga kĩndũ nyinyi gũkĩra sentimita ĩmwe we call it a pimple. Koguo hena indo nyingĩ cingĩrehe kĩ pimple. So you have to no lazima mũndũ auge nĩ pimple ya
muthemba uriku Ĩrĩa tũgĩaga na nyingĩ tũkĩona haria kahinda. iri nginya ona wati no cikore ciuka tariki Pimple. ta pimples gĩtũnyamũ tũtũ twa gũkũra tũtũ tũkoragwo twati andũ mauga nĩ twati tũtũ twothiũ ona tio no pimples kwa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ yes Good. Thank you, Daktari. So, gushire gukinyagira riri he pimples tugiaga atumia ndaturoka kuona kahinda ka mweri tungime classify ha ruri ni acne okay acne kana pimples yes iyo ciokaga ũthiũ gĩthũri mũgongo kana gũkũ moko-inĩ moko igũrũ iyo nĩyo pimple arafu marigitari magego moka haha he kindu njigua makiaria uhoro wakio geographical tongue like rurimi wakiruhana kaundu so and also he atumia nyonete and they also ni matutumagira mbica ugakora haho guoi maybe mutumia hana tari skin yake ntaturimarima igacoka na thiini na thi na maybe both sides kana even maybe the whole face ni mo smooth guku kugi but skin guku kugi hanite tari nta I don't know how to put it nta gometa tari no tuge turimarima ndo turimarima tu rĩu rĩ warĩ ũhoro wa maũndũ maigana mana mana so ndagĩrĩire gũcompare rĩu uma geographical tongue ona mũthĩ nyuma na kana kauma na kamwana kauma na geographical tongue it normal variant ya geographical tongue na nikio getuma nguri tondu I remember Dr. Irungo ngimuria ha kinjira riria uri korona ndagitari wa ngothi uri muria because ne tutiritaga geographical tongue na magritari ya ngothi so no tuteithanagia na go treat ke geographical tongue geographical tongue iri it's no ikorwo normal variant normal variant ni kuga ati ndagitari normal variant ya riri atiriri tutihuananaga ithuothe ti ithuothe rutani acha and tithuothe tureirwo uguo tithuothe tureraihu undu umwe kora andu araihu na kuri aria akuhi koguo ri ona rurimi kana ciuga citũ cikorwo ci different about maybe 1 to 5% atano hari andu igana no makorwo mena thina wa ki 1 to 5% mena geographical tongue as a normal it's normal that is their normal yes no you carry no nyingi no do infections kana ona cio ingi makorwo ne that normal variant iri magire irio hiu no cina ki hot ni ki cina firifiri na kiri okay iduru irio duru okay yes hidya mena homa kana infections gana mareki nĩ twari ũhoro wa kĩndũ kĩrũrũ rũrĩmĩ rwao nĩ rũimbaga na makagĩa na makagĩa na inflammation ũkagĩa na wĩimbe rũrĩmĩ-inĩ rũu ũguo na makararakwo mũno na icio ciothe nĩ irio ciĩkaga atĩa cithondekagwo geographical tongues nyingĩ nĩ ũkoragwo common na some skin conditions wakorwo na thina tu ta psoriasis na rũrĩmĩ rwaku rũgeka atĩa wakorwo rwĩna geographical wakorwo huana ũguo so there are so many causes but the one it's a normal variant in the general population kura andũ mahuana ũguo rĩu twacoka worio ũhoro wa marima ũthiũ and ni common by the way andũ aingĩ mangĩkorwo na acne akona pimples andũ aingĩ makorwo na maguta maingĩ ũthiũ maruta a lot of oil and magie acne iyo nĩ one of the complications ya andũ mena ki mena acne nĩwanyita ũkorwo na pimples kũrĩ andũ magia na scars so it's a complication of acne and it's manageable yagĩrĩirwo tarĩu niĩ mũrwaru angĩũka gwakwa akorwo ena marima-rĩ na no aragĩa pimples-rĩ he njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo kũmũtwarithia nĩguo ndakagĩa na marima mangĩ nĩwanyita yes and mũndũ nĩ agĩthiĩ na akagĩra and narĩkia gũthondekwo-rĩ harĩ procedure cingĩkwo no amarĩca no procedure cingĩkwo laser igĩ twĩtaga pills igĩ twĩtaga microdermabrasion icio nĩ procedure twĩkaga no ikere fira kuihuria tumarima tu so there are many things procedures ndagĩtarĩ angĩka waki wa ngothi but it's interesting that ici nginya andũ a beautician no mareka atĩa no mareka
and which I think horror beauty no agero regulate in this country because people onado ni mareka turathi overboard na gokagia na complications nyingi ko mundu agioka harinire wena ki ena complications kogo ni wega guthi kuona ndagitari uria uhitimite that's a dermatologist is the only person agota gwika atia guthondeka ginya to complication tu yes todo there is a lot of damage andu mareko na kuja ni aria maragika uhoro ucio wa beauty. Okay. Yes. Thank you, Daktari. Haya, Wambo ni ere njitagwo Wangari kana wa Jose kuma Ndiriti Kirinyaga. Thina wako koragwo uthio kugia rashes na thundo na rimwe ndathi kwa ndagitari anjiri atiriri guhuthira cream na huthirite for almost 10 years na daga kwa apply uthio uhiuhaga na tondu ndi mweruri ugatuniha mashigo na ukaruta thundo imwe igakorwo na mahira na ruo gwikatia dige cream ino ndeithia tu mwahota. Wangari gwiciria kindu arahuthira ri na nyingi ni kindu kingi nyonete kwi amwe itu maheanaga nyamu cigwitwo steroids uthio ni njega cihonagia tundu twingi narua muno no riu ri mwiri ni uthia ukagia na kindu gigwitwo addiction na kiagia na addiction andu ni mahuthira nyingi muno ni steroid dinagweta ti dawa no ni nyingi cia in the market and no yo mikoragwo ino yendagio guku tauni wathie pharmacy wathi wa ndagitari wa pharmacy ndeithia ndina karashia hagakuhe ni steroid na most likely ni cio Wangari arahuthira uria ingi muhoya ni cigukonia no cie complications nyingi muno yes ni ukweruha tani ona makiria no gukona mathina maingi nginya no kugia nderu uthio no igua cio turaga na rashes na pimples ku uthio no igua kutunihirira akahiuha uthio no ni nyonete nginya mundu wina stretch mark uthio ndu akuthira ki nyamu icio Wangari ukwenda thiwane dermatologist na guteithia kuheria hari cioro wega na kuhe dawa ciguteithia uthi waku ikare wega ona tari na dawa ati no maguta tu ri hakaga na ukorwo ikarite wega. Okay. Yes. Thank you, Daktari. Haya, tuna kiuria kingi. Hi, Daktari. My name is Josephine. My 3-month-old baby has a pink reddish skin behind the head. Na sometimes ni kama it's itchy na akijikuna against the kofia inatoka damu. What should I do? Should I be worried? You should not be worried. Twana tuigiri ni tukona birthmark na hau. Twana tuigi etagwo stock bite. Aria mametiri uguo meciragia he nyoni etagwo stock marobo stock or whatever kirza kiuguo na ikuaga mwana wao enyitete na ki na haha na ngingo so the people adwa kumana guku gwa thungu nio mametire stock bite like that one no nyingi ni birthmarks no urenyonete most of birthmark ici ri andu aingi ni magia na twaraje na hau uguo rege nguo ici tukoragwo nacio ri isikona tu tax ora tu nyambo tu kwa lebo tuingi tukoragwo ona nguo ikorwo ya cotton kakorwo ya synthetic no gakorwo ge kamwe karehaga ki irritation no kanyita gaka tunyamu rune gukwani ate badrari go gigira dirate na gikuyu na gikuyu tunyambo turebeko twikarago nguo na hathi yes turebeko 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 ne turehaga irritation tuingi ti cotton ko ni nyona twana tuingi tukia na allergy hau yes koguo madam ndageke ndakamake ona hanini no eheragie turebeko tu kuma nguo-ini ciake number 2 ona ko ni feeder raikirari ni the pure cotton ati no aramuikara de kurehe ki irritation number 3 kuhakaga tumaguta frequently ni maguthoreka as a barrier between the skin na kira kirona haria thutha kwaka maguta maita maingi and of course ni hari dawa iria tukiaga mundu na thina ucio gokothirite by mwaka ugithirari tukotuthie those birthmarks tugeka atia tukathira. Okay. Asante jitikiri ndagitari tucoke nayo wona twarikia break ino ya keri nigetha tugicoka gikurukire gicunji gia gatatu na imwe roreri tukuga ati tondu turacoke ici ati we limited kuria tondu na kiria kuria no tugukuigira thefu-ini itu nona ntuiga ciuria ciothe
na hakinya kahinda ga gucicokia tugacokia na kiuria gekugwira gatigititeithagia rowe woria uragiria andu aingi koguo ni wega gwitikira guthiaga na mbere na kuria on behalf ya andu aria angi matakuhota kuria turacokoro riu tugathi hanene. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Maria tukuhariirie inoro hwaine ndege ya ruhonge rwa Amref kugwa itũra-inĩ rĩa Mwehoko Gĩthũrai na kũgwĩra nyũmba. Kenya gũthimana hinya na Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ngucanio-inĩ cia CHAN. I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards there is no money that has been lost to my knowledge, but we are subject to audit. Muthurimi wa mathabu ma mũingĩ kũrũgama na riboti yake ĩgiĩ ungumania mũtambo-inĩ wa eCitizen. Finally, ndithethaga gĩũkoe mũrengoti wa bendera waende hata na bendera ya serikali. That one cannot happen. No twende kuona thirikari ĩkĩruta wĩra na justice. Na cukuru wa secondary wa watu Kanyere gũtahwo mbathi nĩ ũndũ wa mathirĩ. Migunda ndethiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa Agosti na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000 na no tũũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *287#. Ugakorwo coketie bangiri ciakwa, nĩngoka mũthenya wa rũciũ. Na nĩ ndakwĩra wakorwo tacoketie bangiri icio, ngatigĩrĩra atĩ rĩtwa rĩaku ndarĩha kandoro, na rĩrĩa andũ moka gũgwetha, nguo ici ciaku njirũ nĩcio magakora.
gicunjĩ gĩa gatatũ. Dr. Gĩcina nĩwe twĩ nake hwaĩ-inĩ nĩgetha tũcoke ciũria cigemainie na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ngothi. Ndagĩtarĩ twĩ na kĩũria kĩngĩ number 58. Hi Wambo na daktari, when my son was in high school his neck started turning very dark and he used to tell me he's not washing properly. Even now as a young adult all his neck is darker than the face, actually black. Could that be a skin disease? Possible. It's a possibility. Twana tuingi turagia thina ucio guo, and negwarite uhoro wa hyperpigmentation, but let me talk about this one. Hari mwe tureta acanthosis nigricans, tigana na ritore ya githungu, no ngothi yaku ri iraikara tari velvet, ni njiro na ena velvet, wiro velvet. Hena twana tuingi muno twina thina ucio guo, and it's a concern. Na twana tuingi tungiona ri ni turite wega to the normal person ni ka healthy, ne andu mauga pum pum, rego kiruta kiu kana gaikarite wega few healthy wega, gekinyire wega muno. It's a big concern tondu ituonagia ati nda twakona thutha-ini ri mwiri wake henya mwitagwo insulin no erege kuruta wira thutha-ini. It's a sign thutha-ini no ugie na thina wake wa diabetes, ma hypertension, istwitaga metabolic disorder angirekereria uguo. Koguo he ndawa tuheanaga na nyingi ni agirwo kuria healthy. He maundu mangi maingi riu he teenager ri hari angi makona giko no kwerekereria kuo, and so we talk dermatologic neglect or something. Hey mwana riu tahidi no ya hone njukore ingi mai maramonera visasa matira magutio na matiramono na nini. So again no erehe ki wiro ucio no kurikana he kanyamugu ga karashi gokaga kuri andu aria maswetaga muno hado angikugia na tunyamu na turebeko tu twa weru tu parts twa weru kurage mairaga makaira makiria. Koguo na yeast overgrowth no erehe wiro makiria. Koguo icio ni some of the causes cingire heri kariu rĩu he mwanake ũcio teenager, young adult. So those are the maundu maria tungiciria, and there are serious concerns. Ko ni wega onekane ndagĩtarĩ wa ngothi kumenyeke ni thina ũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ũrĩa wa mbere ngugaga ihuana velvet aheo kĩrĩra, you can avoid getting diabetes, mũrimũ wa cukari by 30 or 40 years. No ndo agwikara uria kwagirire na kuria uria kwagirire. Yes. Thank you daktari. Twina kiuria kingi ni kihara kuma Kiambu. My son ena 3 years na ena thundo ciumagia mai kuma mwana, but for now ciumagia rimwe na rimwe agethwa ugikorwo wiki na ndanathie thibitari nyingi na itiri ciathira. Nekwenda one ndagĩtarĩ wa ngothi nĩguo at least cithondekwo once and for all. Tondu one ingĩrora yo na njĩra igĩrĩ, kana kau no gakorwo kena eczema, na njugire eczema mũrimũ wa allergy ya ngothi kaingĩ nĩ andũ aingĩ nĩ magiaga boils ciũkaga cigĩthiraga. Nĩkĩo nĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na hena tumathina tungi tũngiũka na ũhoro wa boil cigũka, immunity no ĩkorwo ĩ thĩna ũkarehe boil. No kĩrĩa common mũno boil cigĩũka rĩ nĩ ũke ngũthondeke na ngũhe ndawa ĩrĩa ĩtekũruta wĩra, na harĩ ndawa specific ya gũteithia gwĩka atĩa boils ici nĩguo cithire, tondũ ndawa yothe ũrĩheo. Ona ici ya kawaida thaa ici kwĩna kĩndũ tũreta resistance nĩ ũkahe mũndũ ndawa njega biũ no ndĩraruta wĩra tondũ nĩ tũciũthĩrie rĩngĩ mũno, na thĩna ũcio wĩkuo in our society. Yes. Koguo angĩona ndagĩtarĩ wa ngothi ekũhona ekũthondekwo ihone na ethire biũ na ende na mũtũrĩre wake. Yes. Eric kuma Ruiru rauga atĩrĩrĩ, I have rashes and itchy and I'm always very itchy in the whole body, mostly on the joints, and have black spots. Please help. Yeah, ni eczema. Hari mũndũ mũgima between 5 and above rĩ aingĩ makoragwo na eczema on the joints. Mainly on the joints, moko-inĩ, thutha wa magũrũ, ngingo. Those are the commonest
points nione ndagĩtarĩ wa ngothi eretherwo actually juga ũhoro wa eczema rĩ nĩ mũritũ na nĩ raithi mũno weretheirwo nyona hĩndĩ njikarĩte wabici yakwa nĩ nguona mũndũ ndonire almost 10 years ago agoka rĩu na thĩna ũngĩ agoka akauga ndagĩtarĩ wandeithirie mũno tondũ wathondekire and ũrĩa wathondekire nĩ ndagũthikĩrĩirie nĩ twaririe and kuma hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ nĩ hotete gũthondeka mũrimũ wakwa ngana wokire no gĩka atĩa no gĩthira ndacoka rĩu tondũ ndĩna thĩna ũngĩ nĩ wanyita koguo rĩ eczema ĩyo nĩ manageable mũndũ aikare mũtũrĩre mwega ũtegũtinda ũgĩthiĩ kuma kwa thibitarĩ ya Wambũi ona rĩ thibitarĩ ũgathiĩ kwa Lady ũgathiĩ kwa ũrĩa ũngĩ uthiete kwĩ ndagĩtarĩ gũtwarĩra kwerethera wega koguo that young man no athione one dermatologist nyoke Nairobi kũrĩa tũkorwo nĩ tũkũmwerera tukirikia gĩthĩndũko twerethera kũrĩa tũngĩgũkora haya Wambo sasa sister yangu akona miezi 8 na akona miezi 8 na akona pimples kwa shingo zinafanya attend red now akona zingine kubwa zingine zinakaa maroruha zinatoa maji what's the problem and medication ririkana ũrĩa ndauga ũhoro wa eczema ndio kwĩra harĩa mbere twana tũnini mũno tondũ nĩ nyonete tũingĩ mũno those boils mathemitho macio ũguo ĩyo nĩ eczema very common na repeated bacterial infection ũrĩa njugire angĩona ndagĩtarĩ kũmũtarĩria wega na amũhe ndawa njega na thĩna ũcio ũkĩothirĩte rĩu thĩna wa these boils citaratinde gũthondekwo wega no cirehe other complications he rika rĩrĩ rĩa under 5 tondũ nĩ magĩa thĩna wa ngoro no magĩa rheumatic heart disease nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩ wa ngothi kũrĩa angĩ magĩaga thĩna wa higo nĩ ũndũ wa kĩ wa ngothi na rĩu nyingĩ ona angĩ magakorwo na thĩna mũnene mũno no ĩkũrage tondũ germs icio cingĩtonya thakame-inĩ rĩ nĩ gwĩka atĩa no gĩe na ĩtagwo sepsis no nĩ infection mwĩrĩ-inĩ ciĩga-inĩ na no ĩgwĩke atĩa ĩkũrage so ndĩndĩ cioyaga seriously mũndũ wĩna boil ciroka rĩ no ngene mũno one ndagĩtarĩ wa ngothi nginya kana gaka kamĩeri 8 yes na nĩ gũthira na ũhoro ũcio ũthire na akorwo e mwega biũ yes Wambo na ndagĩtarĩ mũrĩega kĩhonia kĩa eczema nĩ kĩrĩkũ njĩtagwo buni twacoka oharo eczema ĩyo ũguo rĩu kwanja acio mena recurrent mena eczema na magĩa na recurrent boils he advice twĩkaga na nĩ ĩteithagia mũno maybe nĩ beyond mĩario itũ tondũ he handũ ũngĩrindaga maĩ-inĩ na magateithia germs icio cigatiga gwĩka atĩa ũgaikĩra maĩ njiki ũkerinda ngana hatirĩ kĩndũ gĩngĩ ingĩaria ũhoro nĩ molecules ĩyo and na nĩ ĩteithagia mũno nĩguo tiga kũgĩa na kĩ na recurrent infections ya andũ ya eczema na nĩ ĩteithagia mũno tarũ nginya maĩ-inĩ ma karaĩ kana nginya maĩ ma karaĩ ũgaikĩra kanjiki kanini nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo Chlorhexidine nĩguo tũmĩtaga ũkamĩkĩra mwana akerinda na nĩ ĩrĩtũmaga mwana ũcio ndakagĩe infection kaingĩ makĩria eczema nĩ ũhoro mũritũ kana nginya no ĩthambe nayo maybe tugeto ti mũndũ othe wĩna bathtub yes ona karaĩ-inĩ nĩguo ona karaĩ 10 liters of water ũgaikĩra maĩ karaĩ-inĩ na nginya mũndũ mũnene nĩ gwĩka ũguo kana ona mũndũ mũgima nĩ gwĩka rĩngĩ ũgaikĩra bathi-inĩ wega eczema ti nyingĩ ũguo harĩ andũ agima ũgĩkombea he twana eczema mũno nĩ ũkuona andũ aingĩ mũno makorwo he twana tũnini under 5 no arĩa andũ maragimara rĩ aingĩ nĩ mahotaga ku overcome eczema yes kwa eczema nĩ mũrimũ raithi ndeke njuge nĩ raithi mũno ũngĩmenya no ũngĩaga kwĩmenya nĩ mũrimũ mũritũ mũno ũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ciothe cia gũkũ bũrũri ũyũ ũthiĩ nginya arĩa kũrogana ngana gwĩka atĩa ciothe ũthiĩ nginya Roriondo and what have you but if you meet somebody na gũkwĩrethera wega ndagĩtarĩ mwega nĩ gũkwerethera ndagĩtarĩ wa ngothi na nĩ ũkũhota ku live well and a comfortable life ndĩrageria gũcirĩria
tukoragwo na ihonia nyumba na tutiramenya that is niguo no wena kindu no turamenya ni ndawa Diego ta mai macio ndagweta tukumera riu tukumarutira hau na tutingi avoid ri tukumarutira tuthi tumene turehere ibesha tondu riu ri tukike show imwe ya ngothi tukigathiria product yanyu so naitwa Joy from Kiambu, niko na mtoto wa 4 years na anafura some parts of the body. Ni kama kuumwa na umbu, lakini sio kama umbu. Anajikuna. Shida ni gani? Again. Eczema. We are going back there. Yeah. Eczema. Gushira ru. Mugithoma inywe eczema is a main topic. Is it anyway in pediatric age group uri? It's a big one. Kwede hadiftari modathi yaga ya ciana. And eczema yari kuo nyingi muno kana gothe ndona nguga no ngomea either ni eczema vitiligo na some few but eczema was yari undu munene muno. Eczema yuka na njira nyingi kuria meguka na mathemitho ona mathemitho kuria angi meguka na ironda kuria angi meguka na pimples kuria angi meguka mahunyukite ta kigatinda ruru kuria yuka na njira nyingi that is eczema and iyo ya pimples muno ri tugari gina yuke no ndo na gweta horo wa kurumo ni mosquito kora mena pets andu a thikũ ici maigire chiwawa guona kwa no kwa ni chiwawa kwa ni ndona a lot of ciana nyingi ciroka na araje no ndo aki wana pets iria mena cio nyumba makareheru tuthundo tu uguo and kira gitandikitwo mabuku-inĩ ri na nĩ nyonaga gwitũ mũno tondũ mabuku-inĩ maugĩte ũhoro wa pets no kĩrĩa nyonete he twana tũingĩ mũno tũragĩa na tũmathundo tu under 5 ri tũingĩ na nĩ irio iria tũrarĩa hĩndĩ arĩa rĩngĩ nĩ tuge for example nĩ arĩa njũgũ karanga kana arĩa itumbĩ akagĩa na tũ pimples tu rĩngĩ magũrũ-inĩ ũthiũ na moko yes koguo amenye nĩ eczema yes toe kiuria kia mwisho thĩinĩ wa session ino niko na shida ya cellulitis. Hii bado ni ugonjwa ya ngozi juu ngozi imekauka ama cellulitis ile it's a little bit complicated no thina wa ngothi tugaga boil ni kare kanini uguo cellulitis ile ikoragwo ithiete kiuga-ini ikagera ngothi ciothe cia layers ciothe ngothi layers kwĩndĩ watwathometa haha ngothi layers cigana major 3 yes so maybe boil ile igukorwo maybe igukorwo ile ya mbere cellulite he gathina gagetagwo erysipelas ke hau gatagati-inĩ cellulitis ile ithiete nginya kuriku biũ the 3 layers cia skin it's very painful na nyingĩ cellulitis uka nĩ mũndũ wĩna kathina kangĩ either ukorwo na cukari ukorwo wĩna thĩna wothe immunity ĩthĩ ukorwo rĩngĩ nĩ wa gũthĩtwo handũ wĩna kĩronda ukorwo wĩna boil ĩtathondekirwo wega that is one of the complications for cellulitis yes so it's a serious condition na ndĩthondekagĩrwo mũciĩ most of the time rĩngĩ nĩ kũheo ndawa cia mĩkuha cia thikũ 2 thikũ 3 arabu ende na cia kũmeria rĩngĩ nĩ kũmeria ive na between 7 and 14 days na ĩgoka ĩkahona no nyingĩ no lazima tũrore nĩkĩ kĩratũma ũgĩe na kĩ na cellulitis yes ndagĩtarĩ ngwĩciria no ĩgo concern cia andũ aitũ nĩ kũgũkuhĩ naĩ mangĩgũkora ngoragwo harĩa mangĩngora nĩ harĩa njuge kĩ ngoretwo harĩa 5th Avenue but for sure by and gore kuu kana gore Nairobi Hospital thia Nairobi Hospital uthi wega na ona ofici cio njerũ gũthiĩ wĩtĩkĩrĩke. Thank you. Karibu. Na yorathimo wira mwega urakiruta. Amen. Thank you so much. Mwirora rito gutigira hau na kiuria gothe tukoragwo nakio ni ngwiraga maita maingĩ ni tukuigagira na nikio rona tugicokia mahinda-inĩ maya no tugukorwo na kahinda kangĩ ga gucokia ciuria na nja yaku koguo thii na mbere na gutwirorera ni nguonaga ati ũgima mwega wa mwĩrĩ ona wa ngothi yaku no kĩrathimo wĩnaguo gacokerie mwathani ngatho. Asanti, kwa heri.